Mundu ndakekaga ta muti na mahindi ma mundu mavataraga uvaciriri munene kuona mangiuneka macungagirira wonje. Mirimu ya mahindi ikoretwo igituma muingi wa Murang'a guthie thavari ndaya gwetha urigiti, no riu mariukaga guku thibitari uyu wa Kirwara mwena wa Gatanga. Thibitari ya mirimu yothe no in particular ni urithoreka murimu wa mahindi na oro a mirimu ya mahindi andu maguthagia muno no ngira aciari aitu na makiria aciari aitu atumia ni undu wa maundu macio mathina macio ma miaka ukorwo makiheo ciana wonaga makinya age ingi thina uria munene makoragwo naguo na me mucii ni mahindi na mahindi thumburaga mundu wothe nginya mundu wothe agikura. Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria akiuga marageire na riciria ria kwandandura thibitari uyu niguo gutangira to Aikari a kaunti ya Murang'a amu ni a gitaru gia gatagati wa bururi. Tunyitane andu a me Iria maririo matanenderia andu angi migunda nigetha maenderie thirikari nigetha tukurie twote ku expand thibitari no ya Kirwara piu. Turenda thibitari no mundu uri ukaga Murang'a akorwo ni uria muhote muno na thibitari no tutireka o thibitari ya kawaida ona guku thiini no turekera ICU. Ni ndakena muno ni kuona uria thibitari no iraneneha ne irakunjuka tondu ni hindi irarika thibitari njega ya gututeithia koguo ni ndiukaga maingi riria ndaigua mwiri wa thi ware thina. Thibitari uyu uri uvatithitio ritwa ria uria wari mubunge wa Gatanga George Mwishigi orthopedic ugukorwo na itanda igana rimwe. Turenda thibitari ya Kirwara ikorwo ni ta level imwe ikiritwo hanini ni thibitari ya Murang'a ati kaundu karia kangituma mundu atwarwo Murang'a ni kaundu karia ke iguru muno no maundu maya mangi mirimu ino engi arigo gutikorwo na wodi ya ciana matukanaga na ki na andu agima na mwana ndagiri gukorwo thibitari-ini ati akomete kundu kumwe na mundu mugima to murimu wa mwana no rwarie wa mundu mugima no rwarie mwana atauma na murimu. Aikari a Kirwara makiruhia kwandandurwo gwa thibitari uyu kuria ni ikinya ria gukuria tauni ino ya Kirwara na matura maria marigiceirie. Ina maundu mega ta ithu atumia ni twakena to tigusaka guthie thika maundu ma operation atumathikagiria guku andu aciaritwa ria kuru ndawa ya mahindi ni mathura mahindi mari thondekagirwo guku na right now ni turona mutongoria wa bururi ni arututira wira mwega na wira munene to kuma ndira riro wa thibitari ino ri ni tutanyeire na akiuga thibitari ni egwaka tondu wa ukunderu wa murimu andu agutumagira tigiti munene na gute mahinda maku githi kundu kunene wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.